Gatho muno ni undu wa gucoka muthoni wa Kirumba has United rurire thutha wa Geoffrey Rigathi Gachagua gukorwa geikio nja ni mbunge. Muthoni wa Kirumba who in many occasions has shared moments na DP akorirwo akionania kwaga kuiganira gwake ni undu wa uria MPs marakorirwo magikania DP Gachagua. Bishop Ben though ndakoretwo akiaria muno na kuonania murugamo wake ni undu wa ndeto ici cia impeachment, ni akorwo akionania ati ona kenda kiiganeire ni undu wa maria maguthiaga na mbere guku bururi-ini. Hwaini wa thaa ithatu riria tuonire DP Gachagua akirugamio gaturwa-ini kau gake, Bishop Ben JCM Church akiuga marafiki ndio unafiki, agicokia akiuria muthoni wa Kirumba kuritia about lessons andu magithoma thutha wa DP gukorwo akiimpeachwo. Muini muigai wa Njoroge onake was not left out, kuona he commented about uhoro uyu wige DP Rigathi Gachagua gukorwo ageikio nja, akiuga uigai wa Kenya tuigwire tutha. Elija kururia wa Njoroge onake ni akorirwo akiandika ndumiriri na caption ndungu muno, akiuga ground ni 281 no ciuma 44 na abstain ni imwe, na akorwo akiuga ground chukueni mzigo wenu, akionekana taria oru ni undu wa ndeto iyo. MP Ndindi Nyoro agikorwo akiariririo muno ni undu wa kwaga gusign impeachment motion against DP Gachagua, na andu makorwo makiurania gitumi giake kwaga gukorwo bunge muthenya wa ira, at least go support brother ino yake riteire ritwa riake na ndugu yao ni iriku. Ndeto ithiete na mbere gugiterefo muno guku nenda-ini cia ukinyaniria. The Celebs aria monanitie murugamo wao uhoro wigie support yao kuri DP Rigathi wa Gachagua ni hamwe na muini wa nyimbo cia mugithi Samido kenyita baru DP Gachagua, akiuga ati ndagiriire kuonia tumatharau ona turiku tondu kwa njira nyingi imwe kana iri ingi ni arugamite na kirima. Ni ndeto itagutenderithia makiria tuguthii na mbere na kwaraniria maria mareyumiria guku bururi-ini, koguo ni ura make sure ni ura turn on your notification uga subscribe niguo hingo ciothe ugakorwo ri wa mbere gukinyirwo ni video citu. Tucemanie na next one.